asifiwe. Mwathani arogocwo. Ucio niwe Ngai uria tuonete muthenya wa umuthi. Turamwira ni mwega tondu niekaga maundu manene. Ndoka kumucokeria ngatho na kuga mutikanage. Bwana asifiwe. Kiria mwenakio githereme thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu ni Ngai. Koguo ni mukurathimwo. Mwathani arogocwo. Kiria mundu aheana aheagwo kinene gukira kiria aheanite. Ngai amwike wega na amwike maundu manene maria tutangihota gutariria thiini wa ritwa ria Jesu. Mukiumagara na mugicoka. Bwana asifiwe. Ngai akoragwo hamwe na inyu. Mwathani arogocwo. Moko ma Ngai makoragwo iguru rianyu. Bwana asifiwe. Muona oru ri. Bwana asifiwe. Ngai akamuhitha mathabi-ini make. In the mighty name of Jesus. Ni turakena muno. Irio ciakwa iria ndĩaga. Oi maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma ona gĩkeno te ngakena gĩkaneruka. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no njage kiugo ciugo cia kũmwĩra no kuga Ngai witũ ũrĩa ũheanaga. Mwathani arogocwo nĩ arĩmũheaga. Munyite irathimo. Bwana si kuma gũkũ mwĩki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ atwĩkĩte wega na Ngai amwĩke wega na muone kuko ngene kukugira Elda. Ananiambia amefurahi sana kwa sababu ya kuwa na mheshimiwa our former deputy president Rigathi Gachagua. Amepata na nafasi ya kumsalimia na kusalimia hawa waheshimiwa wote. Kukuja katika retirement yake. Twashukuru sana. Mungu awabariki. Leo muyirei mumwoni haria guikara pamoja na the other elders. Wali agaikara thi. Mutirogama mheshimiwa onio getekera araikarira. Wali tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu liko imara.